ya makugaya nyuka Gikuyu aikone twariaga mboco ya gwathi tukenyurana ni hinde ikinyuria gwikatia njoke ndimere andu acio uraigwa makigamba muno me mwena uria ri gutire ruo monete aingi ni iria ria Nyayo ni ciana ni iria ria nya ni iria ria Nyayo totaru ucio mwe we kuria urokiuga ati no urakigamba muno ri ithe materutaga no uyu kuria ari Rift Valley o wanyerite kura kugweta niguo ni maundu mariko tuonia ni tukinya handu twigikuyu tuge cigana twanjie cararuku yumio ja erorerwo kana tiguo ithu muri we jadu eroragirwo tu ahutia oro wa SK uria kionete andu marera tucoke hau tone twaria ngudi yada tuhe mundu kirira tuthie na kuria ugicoka kuigua ni wamuhekerera acoka akira mwena uria ungi ungihota atia wikiro igongone inene uguo ni mugathe ucoke woima kuona guo regatha rucio ruru ungi uriga wi mwena uria kai ithe ndukiona athuri itu reke itucoke na ni nguria atongore itu tuikare thi twambe turie kirira tumenye haria twateire mburi muhia na kihumo kia ndeto ina moja wa ndeto ici cikwanjio Murang'a haria Hagiku na Mumbi to mundu uria wi kuria Uganda kana wi kuria Diaspora oimete Murang'a ona ugituirie ruti yaku umete Murang'a to niguo Gikuyu na Mumbi ake onani mundu wothe twambe tucoke Murang'a haria mukuru-ini wa Gathanga tuthondeke igongone inene tuherere mwene Nyaga na tuhere Gikuyu na maitu Mumbi nigetha bururi ucoke ki nigetha muthegi we na muthamaki wa bururi ri unyite moko tige kwagaga no tige kwagagio na ndwariko na ndwaya tiga kugia na thina murugira kwene tiga kugia na thina muno ndomaga gia na thayo tondu riri thina ukaga ndagitari agirigwo ni murimu no ndagitari amenya murimu uri namenya no ambagiria ri guthondekwo riu haha ri tina kathina kau kanini ati uria mari mugwanja ri mathite makinyihaga kurakinyire handu Murang'a ri iraturehera iratwira atiriri Kikuyu Council na kiama ni maranyitana ituo murekire niguo turekire maranyitana mekunyitana ri tutu tungi turambikwo ri uri no ta kanitha wa Kristo Kenya kanitha wa Kristo ri we ni thomete hanini kugira uhana ate umuthi o waigwa ni ukuhota kufaya andu ri ukaita apostle rigi ukaita doctor ukaita ki ithu no guo ni kuri na maundu macio marekeka no to ni turamenya ati ni tugayukanite ri na hari muthuri umwe ndiramwita mumwana Ngai okira gwakwa ari akinjira ndirumire London na ndironire Ngai aranjira ona kabangwe agikorwo ni ngwitikira guthii gwikate aruri witu ikate ruthii na njira ino yukana ari very deep arajitire ningi arajira ri athuria magayukana oguo ri tuguthii nako tondu athuri magayukana ri twini arauga ni undu wa bata muno conscience ya society no ni athuri na clergy ngoro ya ruri niki ni athuri na hunjia acio mangikorwo ni magayukanite ri ruri rukoragwo ruhana maya theru kana gicithe kia ng'ombe ikwahana uguo riria araria akauga ni mararia na athuri acio angi acio atongoria na makauga ni tukuhota gwika ate gucokia ni gatucokie kindu gitagwo discipline ni ngorete ni rwimbo rukuinwo ni athuri ndiamenyaga hindi yo ngaigua makina muthuri muirungu rikwihia na ndumenye yu rikwihia na ndumenye wakoma na mwana na wakoma na nyina githinjwo karumau githinjwo karumau ugitocwo ni waragweta atiriri athuri acio marorio hamwe wona marikia kunyitana wega ri kiuria kiria kurakarĩtie gazima manire mwaki ucio uria agetwo ni we ni guthinjwo
tikuingata uraingatwo Ĩĩ. tondu ngikata kiria tuya kuingata uri ogwika ni ukurutira ki ni tosh ni penalty no gacoko gatarwo ndugeke uguo ringi tondu ijamba njithi irekire ate irarugirire he handu tathire through riu jamba itu uhoro wiha karia hathuka na ri hagathondekwo hakarungwo hagacoka hagathondekwo njira ĩrĩa gwĩka atĩa ĩkũgerwo nĩgetha hathondekane thĩna witũ na nderĩtwo mũno nĩ therĩte Kĩmunya ndĩmerĩte mũrarehere andũ kĩrĩa nyama cia pundamilia kwa nini DPC gũkũ na wenda gũtigire ndĩndiũ gũkũ warĩ chairman wa anjĩrire PC pesa shaitani pesa shaitani no ingirite ki tondu kira kiratuma muthuri uyu kwanyu guthuka ni muno ri ndui warora no urona ni ciringi na hari kindu kingi unene ukurehe ciringi ukarehe thina wati ono wera mundu I don't want any seat in this organization kuna mundu ajuria niki riu ura you thinking ngamwira hihi riuri ni ndritete wiro rajagirire na ura digetie ndenda uyu no ukona akona thina muno nikigutuma tanu ningiurio uragiurio ni MPs uragika ndamba kurenga salary ciao by half imwe koro ni leadership sacrifice na inspiration MC mutatu wothe abere guguo nigetha ki twambie gukorwo twina utongoria handu marauka agatumira mbia nyingi nigetha thia gathukume nyingi nduka nono ndakure tondu twarega gwika uguo ndarora bũrũri witu kona ni rathi na thina muno tondu riri muthuri uyu Murang'a ari ndi wa Nyandarua muthani the Kiambu atuka andu aingi magerete Kiambu magithi Nyandarua listen njohi nĩ thũ number 1 itu ni ratuni ni rarurire niguo no niki gutuma agenda yo ona riria igukinya haha tuka wenwe wa twinsaitire we kana ni jamba itu twina muthuri wa Murang'a tukinegana muno hani ndo ajohi can remember ginya president Uhuru akimioya 2015 Julai akiuga MP cio moto teithirie kurwa na ki na joy murumo cio geka ate riu niki ni adote niki kiratuma MPs wage kuigwa mundu ratwara motion in parliament akauga ni rathukirie genetic predisposition ya Murang'a ri twana turaciarwo turi na Murang'a yarega kwirora ri it is going under population iguthi ikurukite inyite uguo tondu fertility yao irathi ikurukite niki kiratuma twage kugia na member of parliament umwe muthuri ugutwara parliament uge njohire no makaburi uge na decision boroga bra tukwamba kuikiria tugicokereria etukuru tugithi gwikiria na kirira kiega muno kira twina kiona wakiri Njenga Mwangi nake ne akiuga na twaruta wira matwikirie tugicokereria kahinda atari harara. And when this new road was being commissioned, I was right there. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. We niwe mami wao abodi ukaihurie fomu irio kuneo gwatha ici reke twambe tumutangikire no aigua ithuangi nitwanjie wira niekohagira ungikorwo atia urabanga kuingata muiretu uria uri wa guku kaimana na hindi yo nginya ndumumenyithie njira tutigane na maundu maria njikite na maria itekite na unjire we ndungihotire kumugiria Mamothi no tariki 18 kwina open day kubuku gete hora 0729121212 kana wadeke kiugo na nyuki utume kuri 23953 tucokerie taito githitithu twoka nayo Teri wegoro no kiandikie tore twaria mamu kanjo nani ngire mamu wanyu mwana ta kerimwe
na tũrĩa nĩme nĩho twerekeirie maitho ndũkwaria thiri cia kĩmũciĩ cikaingĩha ndũrĩ mami nĩ ahũrĩra njĩra no wa kwĩhokwo na no ngũthũkĩrie mũtũrĩre waku mĩciĩ nĩ ndogo o wakana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ Inooro TV mũciĩ wa ibindi mwaki gikeno kiria ndina kio ni ati ndikitie kumwitira Miliki Ridge Phase 1 muroka murakua iothe ona kamwe mana madina korwo ndona riu gikeno giko niki ati twina Miliki Ridge Phase 2 niwe no irathondekwo tha ici malori tuma mama kirieta ukiria farafara aria maroragia ri eno ehutĩtie mugunda thitima ri tiwe no egerete ha mai na mo ndimwira guku mahuragwo na nduthi koguo niki kingi ugiatereire nduke wigwatire mugunda na ndu guku ni ndiona ni mokite na tondu mothe ndikwenda njage ona ni kamweri uri ugubatara 50 by 100 turakunengana na shiringi 800 ugakorwo ni wegwatire kamugunda gaku tutitinda ha chai na karara twaririe ndathi gwetha Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Urasharia mbeca ciaku ciorire kuria gutagiriire mamilioni ma Akenya matioete mabilioni ma mbeca hamwe na indo ingi ingituika mbia tokorwo hihi uri umwe wao sherera ufaa.go.ke kana hore *361# umenye umuthi labda umiomo kana hujui ndumiriri no wareherwo ni Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite. tugicokereria turathie njengatari gutiri turatiriha muthuriti Joseph Kaguthi ni twerwo Njokibe ni aritaya nathie maundu-ini mangi ndekurugama giti we ona tuthie twakuigua voting Joseph Kaguthi kana MCA kana MP no ru thaici ri kwina ngucanio nene wakora regional commission gukugweteire kaundu kau akura mwena wana ukumana wa Western Kodo akirugama gite kia governor na ni regional commissioner kano kaigua ona civil servants twero no mareketie kunyitana magathi igoti-ini niwe niki ni uria maretwo mieri 6 matige wira mathie makarugame makauga ehe tugatiga twaheo nomination certificate na ndathie ndagwari njoke wira-ini uria ndiragu philosophy ni mwari nayo mundu witu ningi ungimera ate horo gi servant ukowe a servant ni kuga ate hitu githie utiri hafafa ni ngatho ni kwa gutwecira tene tone ndatwire cira ndigutuka muteti ndinyanza nimeciragie njego ni gukorwo mahe kanitha o kanitha ni na ni nduke bishop o wale rukorwo ni na andu acio Bishop Dr. Kaguthi ni kindu takiugo no we tondiri by origin de tuire ni de mugikuyu by origin and destiny na number 2 gukorwo de ndungata-ini ya thirikari wanataru utungambia kwa uhoro wa thirikari ni kuona we mu thirikari I would like to remain na ngoro thithi no ri uguo niguo Ngai aheire ki weke rainio thina twinaguo ni tondu hena rakuna thina wa thirikari ungirwa namba igire hindi itu ndungia imaginire
president auge BBI ni njega hari bururi uri aratongoria munyinyi wake auge iyo ni ya shaitani nenga yurateithirie irate ni igoti. You could not get that. Na jokire ma headmaster gatho muno ndi ndaigwa deputy headmaster urakararia headmaster kana muthuri urakararia ni muka ciana ikayo kana ni mitugo miuru tukana ni bad manners. It is bad. It's bad. It's unheard of. Munena waku itotaru kuhano o hare riria akejo athire ukararia ngai agikinga tu thino wake ikatora tuthenagia uko niguo kuhana na riu ngirora ri kira kiratuma wone ya kenira ithi muno campaign ya number 2 witu to ndakena ni mundu ukararia mukiria president sitting head of state ni ndikenaga noguo niguo jaki to thirikari-ini warikia guthurwo tugo support ati ndwiri wenda huraga thimu kwa OCS ati ningeka mucemanio hari akarau tarigo na ngimiro uguo endege athia rugame karau arehe kimero giake andu no meguka guthikiriria niguo athie Nyahururu the next hour hari ya Nanyuki the next hour ni ukumwona Meru ni ukumwona Embu muthenya umwe ni arikia ki na rito daru ni moka na ni matuka charge dire riu ni undu oguo ri gukorwo we PC na ni rauga jetereire ne guricaini next nigetha thiire nigetha riu na we province iyo uri noteti ucio ri waroro kona hari undu tari mwega na parliament no makeruta wira wayo ndiraruta wira wayo mwena ucio no maka nonire agoni police spokesman akauga ni ngathie ki kuma hau uguo no atia gutwika police toru hindi ciothe no gitwiro uratua rorete popular base uguo hena handu lo etari njega tiga kunjokerera hau hena ro handu hatari ki tikindu kiega. Number 2 ogetiria muthuri une ari uhoro wa discipline ya ateti na ki iyo ni agino kurehwo na kiama no ri utadu riu ria tungika no tucoke hari gikuini tuge atiri no ajuritie kiuria mutumia uyu uraruma muthuri wa muthii kana mwanake mutumia ucio ndangitwika ngathana na njokere ringi na no ajuritie tagwo atia gikuini ndiraha githunguririo atumia mumwitaga ate mutumia na wanyu muri atumia etagwo Nyakanga na Nyakanga ona iritu ake matihikaga ku itura-ini riu to gutire mundu ungienda ki beweyo na gwakwa muciĩ gwitũ rĩ nĩ njĩtĩte mwanaka wakwa ngamuria ndererwo atĩ nĩ ũrathiĩ mũciĩ ũrĩa nĩ ũthiĩte kũnene mũno mũriũ akĩnjĩra baba ndithiĩte kũndũ kũnene mũno kĩrore ndahikani agĩtaga mũirĩtu ũcio ũrĩa ahikirie mwanake ũcio rĩu nĩ aretwo guka korwo aikarire na mũirĩtu ũrĩa tũngĩmũthikĩte nĩ kũgio tondũ ũcio ũragia akaga kũhe mũthĩgi wa president rĩ ithe toguo hana gwake mwiritu wake ithe ndaramuona uria hana ni arate arume out nake hari kindu kimwe tuwi mundu uria toi na ndoi etagwo atia Kirimo ungikorwo mwarire na president witu nyumba imwe muri arika ndaugo horo wa kuirana mwarire nyumba kahiu kamwe acoke anegerwo itirire mwe acoke anegerwo ruhiu rwa commander in chief kahinda kau mutiganaine maundu macenjia tariu na taniruria ndeto yo haha urie Uhuru atangathwo haria president witu ati ni wahotana haria Bomas Sirianga ni kugwa kathurekire thimu yake nacokire kwamba kumioya acha no maka tondu hi ni athira ndenge riu Kirimuni uria toya ati niki riu muthuri we urakoma muthuri ona ungikorwo ni reciraga ni muiganaine we no tugwitire mundu toi na ndoi ndekite ate ndwagirirwo ni gukorwo tondu ungitara milioni ndiratarire calculation no factual ndiratara kura cia Uhuru President Uhuru na Prime Minister Raila leader of opposition 2017 do you know shakinyire kisia president 99.17%. Ugo ni kugate mandate hinya ria nengerwo ni andu acio a Kenya riu na ngo jaji ni maraugire ati matire na mohinya
mayũrĩtie mahinya mothe hau na rĩrĩa arauga atĩ BBI nĩ gũthiĩ na mbere nĩ aramenya ũrĩa aroiga ini rĩu nĩ ithe ndiakwĩrire haha atĩ mũthenya ũrĩa yarehirwo October last year ndamĩthomire by one nĩ ndakompĩte katiba na ngarora amendment ciothe by 1 am wakia ndathire gwetha nĩgetha milioni ya mbere ya gũthiĩ gwa Chebukati niĩ ngoro ndĩ wa mbere na ndarĩ ho rĩu ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ BBI ũrĩa ĩkĩte ĩrarorete handũ hanene mũno gũthondeka bũrũri ta rĩu ici ithathatũ irerwo rĩ gĩtĩ kĩa president kĩa deputy president kĩa prime minister kĩa two deputy prime ministers na leader of official opposition ite icio ithathatũ igĩkorwo ciĩho rĩ bũrũri nĩ wahorera tondũ rĩrĩ ũrĩa twekirwo ithe ndigũkwĩraga hĩndĩ SK ndarĩ mũndũ ũngĩ amũteteire tondũ gũtiarĩ na kĩ twarerwo nĩ ahĩtanĩtie na thirikari tondũ atĩ wahingĩrwo hamwe nĩ wahingĩrwo rĩu ũmũthĩ korwo twĩna ite icio ciothe ũguo gũtirĩ handũ hangĩhingĩrĩrĩka ũguo BBI it is the way to go na mũndũ wothe ratwĩra ũguo ambe atwĩre mbia iria tũrerirwo haha nĩ mũndũ gwĩtwo chairman witũ wa committee ya constitution gwĩtwo Jeremiah Kioni matwĩre mbia icio igũka atĩa hango matiratwĩra rĩ out na mũndũ tathomete the 74 articles iria ci thĩinĩ wa BBI nĩ atige kwaria tondũ nĩ atarau I'm a bit strong there tũgĩtiria mũkona wandekanĩjũ tutinanyotora athuria nĩjũ tũkũmwĩta mũthenya ũngĩ hitu kwa ndagĩka ĩmwe kiugo kĩa mũico rĩu gũkĩra thũmbĩ icio igĩrĩ kĩama na Kikuyu Council kũrĩ mũno ateti na mũno Njenga ũrĩa twaragia nawe ũhoro wa kũrua kanua ũngĩmatigana kiugo kũrua kanua thegio njamba ya wĩra njuge atĩ wa mbere nĩ mwagĩirwo nĩ athuri a Mũrang'a kuma Kangari na kuma kũrĩa kũngĩ ndaka-inĩ mamũgeithia mũno njuge atĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ harĩa waheo kĩama he maũru marĩa ũkĩoragio kĩama-inĩ na angĩkorwo we mũthuri ũyũ ndwaruire gatagatĩ ka matũ tondũ nĩguo ũkĩagĩrĩire ndũramenya ũrĩa ũreka kũima icio ciaku ciĩgiĩ gũteo ucoke baranginyo tondũ andũ acio arĩa mamatonyire matiamatonyire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mamatonyire na haraka nĩgetha moe kĩrĩa maroya kũrĩo magathiĩ magatete njuge atĩ ũcio nĩ mũtugo mũru mũno na njuge he mũndũ wĩtagwo Sakinuthia OCS nĩerĩga gũka mwaku wa Gĩturo na akĩhakanĩrwo nĩ ithe ngwenda kuuga categorically tiga gũteng'eraga tondũ nĩwona gĩtĩ kĩakanĩrwo nĩ ithe ndayacoka no nĩ aheirwo nĩ ciamani wa mwaku wa Gĩturo matĩna make magwĩka atĩa na mũthenya wa mweri 19 Sunday ĩno kwĩna kĩama kĩnene mũno Gĩturo na nĩ makomekwo na inyuĩ nĩ ndamũ invite muone ũrĩa Mũrang'a tũtonyaga andũ ndũgĩra na marũngo harĩa Gĩturo njuge atĩ uguo mwana Kagunji aroiga nĩ atĩrĩrĩ ũngĩcoka wone andũ acio maramũruma mbere rĩrĩa gwakagwo ndemu ya ndaka-inĩ tũtianyitanĩte no tũnyitanĩte ndĩrĩ ũmwe affected tondũ mĩgũnda ya baba nĩ yagĩthire tũgĩtirio mĩgũnda mĩnini no nĩ twahũrirwo mũno na tũgĩtunywo mĩgũnda itũ na tũkĩrwo mbeca fesho na nĩkĩo no mũthĩ marũa marĩa mandĩkirwo nĩ ũrĩa warĩ kuo na World Bank hĩndĩ ĩyo president ũyũ warĩ kuo moigire ndaka-inĩ ndĩngĩnyuo na gatata ka maĩ twatũra tũtetaga gũtigĩ tũngĩona ngagĩcokeria radio Inooro ngatho na kũrĩa kũngĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ tũkinyĩrĩte na ngacokeria andũ athuri a kĩama tondũ nĩ twaria kĩndũ kĩmwe nĩngenda kuuga ũndũ ũmwe athuri a kĩama rekei tũthiĩ na ũigĩrĩrĩki ũrĩa tũhetwo nĩ mwene Nyaga tutikagĩa na mũguĩ wa kĩama tũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa ya kũhe ciana citũ kĩrĩra twanyitana ũguo nĩ njũĩ no gũkwagĩra na tũgũthiĩ na mbere njoke njuge acio marathiĩ kũigua atĩ mũndũ nĩ ũrahe ngathe ĩyo kĩrĩa ũramũhe Nyakang'a ũramũhe araria akaria atĩ kaĩ tũgũcoka mawathani-inĩ wa ngũ wa makeri na inyuĩ
tugucoka jamba ya wira nditio turorete no ngira mundu ucio kiroko gukire thabari kuria kungi ona gwake agatugari ona mucio gwake agatugari kuguo ni wigiriki wa thuri ya kiama makamenya irionete yo na ni twikite uguo Murang'a na ni tugu succeed njoke njiria thuri ya Murang'a acio marathire Murang'a Elders Association icio ni hao tondu athuri ya kiama me kiama-ini kia Murang'a Elders acio ni thina wao ni mathii kuria meguthie no Murang'a kiama ni intact na marathi mari iki magacaina magathie makendia andu aria oguo raigua tukiendia kaigua muno aretio ngiri mugwanja register na ijana na thiku ingi nigetha mathie mwena uriku riu ngenda kuga atiriri ngirikia ni ngwira athuri othe a Kenya na Murang'a kirethi mathi makiria njega na maikana family ciao nigetha mamahekirira nigetha maundu matwe namo mathie majie kuria mucie tuthie te uguo tugikinya ati tukunyita na SK na aria angi na itonga cia Murang'a ndamathaitha ndamatandukira moke tuikarethi tondu tingiruma ungikiruma gitonga ri niki kiangia wana ria kuguo rekei moke tuikarethi tuthondeke Murang'a murumo oroka wikinya mweri wa 2 kana wetatu ri tuko twiki ndoke ndikimwire ningukimwita Januari ni turathie kurathima githaka kira turaheirwo ni county government ya Murang'a githaka ni turathie kurathima na ni ngwenda andu othe Kenya ngima magoka nigetha mugikwe wothe one hari arithia kuhoera koguo ngumutigana macio na ngeithie family yakwa makorwo mena thayu na andu othe andakaina kibadi thayu acoka geithie athuri acio kiama ngumageithia hari andu ingi muno mandika haha muno kuga oria maranyita mbaru ciugo iria ndimerire ati ni mumakuritio wega muno asante matongoretio ni Justice Robert Mutito thank you nauga othe na acio othe mauga uguo ri na andu aria othe mandika messages ni ngumahurira thimu one by one to nigetha oe thimu auge undu ri na ri ndwe kugaga no jamba ya wira hari undu umwe tutangiriganirwo itonga nicio irutaga indo ciao riria ruriri ruri na thina ikario uguo gwetano haria Safari Park tiga igwiciria ati kaguthia thire Safari Park na SK nigetha ati akaria kanyama kau ni guturuma ku muno na kuga ati aya 9 or 10 MKF ati ni taikuni ati nicio ciracira haria apana andu 300 metirwo nigetha tari ici guko arauga megwitwo ni itonga ciao to niguo indo cia itonga nicio iriagwo na nindiraugire hindi wengi riria turari na thina wa covid na madagitari marabiria gukua na manas turabia kuria tuguthondekwo nuri makua no arikana ciro thina wari thina wa bururi uyu ukaya na ngoro cina thina muno gitonga kimwe gia Gikuyuri gigwitwo James Mwangi na family yake arutire milioni 100 macio matatu na thina urio gitiga gwika ate akihonokia ruriri uguo riu turenda mundu wothe ukinyite hau uguo etwo ni ta chairman witu uguo magoka magateithiriria nigetha tuthengie thina ucio ni ndirenda kitonga kimwe kiriuga njohi ni ngufund a conference ya kuga ruriri uratweriwo ni Jomo ati ni twarega kurora njohi ni gatunina tugie na mushamanio tugie na thayu ucio ngatho ningi muno twacokia ngatho thuri authi mari oho mageithike muno no mageithio ni muthuri ugwitwo wa Ndaro mitambo-ini asante sana kulino mitambo-ini muno arauga ona ni twatumacererwo kuria guthiaga kauga geithia athuri acio kimurigi sawa. I love the status, position and stand for Mr. Kaguthi muthuri ugwitwo wa Ndaro na Simon Kibe mitambo-ini muno auga ati nima mweri uri nja iroragirwo ciugo cia bata muno ngatho nyingi muno ona inyunyu othe makomo gitwandikira rucini ruru jabaira nitwacokia ngatho tumana Joseph Kaguthi na ninge ne baba ninge tumana muthuri mukona wa Deka na maundu ma njenga ndungimaigua handu hangi na riu tukiuga mundu ukirithi gukwega ndio twicamania hwaini twi hamwe na no twikorwo na thiini wa tabarira ya Drumeni no twikorwo tukirora muno na hau athuri a magweta
hegie mũrimũ nĩ kwambatĩra ũrambatĩra na nĩ kũingĩra tũraingĩra mambũra ma thigũkũ koguo andũ nĩ mathiaga ũguo makagũithia makaloa guard yao nĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra kumanagia na rĩu nginyanagia thigũkũ ĩrĩkĩrĩre Koherethu 6-9 kũiganĩra na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ kwega gũkĩra mũndũ gũtũra eriragĩria kũgĩa na indo makĩria ona ũguo no tũhũ na no ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ Njenga thimo ĩno andũ mainũkie atĩ no itonga ciaku irarumwo no na matirumaga ciao nĩguo kana tiguo nĩguo ciao itirumagwo no inyuĩ nĩ inyuĩ mũraruma ciao na twĩ ihiga rĩa njamba mũthamaki na gĩtonga na tondũ andũ marerwo maũndũ maingĩ Njenga-rĩ Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ mũruĩra kwene ndomaga niĩ ndiarĩ mũciare gũkĩgwetwo thimo icio ikiugwo Gĩkũyũ ngwĩciria akĩra mũtumia wake niĩ ndiarĩ mũciare atĩ mũruĩra kwene ndomaga na ndinabucia tutikarehiririe thingira wa iria wa iregi tutikairehiririe tondu tureruagira kwene reke tukorwo twiki asante reke ikinire tunua twito ithegi uririkane ucio roka gukwira urume acio muthurite na inyuĩ nĩnyuĩ mwathire mũgĩthura andũ acio mũgĩthiĩ ũgĩũkĩra rũcinĩ tene gũgĩthuthua ũgĩthiĩ ũkĩara laini 9 ũgĩthiĩ ũgĩikie kura ucoke hoke ũngĩ akwĩre rĩu mũrume mwĩre arĩkie ainũke na gũtirĩ mũndũ Njenga mwana ũthuranaga andũ makorwo na mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ na acio marakwĩra ruma naĩ matiuma rũrĩrĩ rwanyu mathi kũruma arĩa angĩ makorwo makirĩte mathikĩrĩirie tũrĩkĩrie hau ngatho nyingĩ mũno mũthuri ũgĩtwo Vincent Ndirango Vincent mwĩta Uncle Vini Santi ngatho nyingĩ mũno mũthuri nĩ ngũka tũrũmanĩre ngoima mũtindie thayũ mũngĩroge magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na haha reke tuthiĩ studio A kũrĩa mũthuri nake ti Njoroge wa Gĩthĩnji arenda gũtũtwara matũra-inĩ tũmenye gwatinda atĩa kũhana atĩa na nĩ marĩkũ agĩtũharĩrĩirie Njoroge nĩwe wĩkuo nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Njenga mwena wa ihũra na athuri acio erĩ mũthuri ti Mũkũna na mũthuri gwĩtwo Kaguthi nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩrĩa mwahe andũ na gũkĩragwo ndindĩko njigua ĩ matũ na ndindĩko ĩrĩ magũrũ asante thank you mũno acio nĩ tabarĩra yake mũrĩ mekoragirio ũhoro wa itemi rĩa athuri makĩria hĩndĩ no kana itemi rĩa athuri gwatuĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ nginya ũtongoria na ũtwara nginya matũra-inĩ maitũ nĩgetha kũmenyithĩra kũhana na tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa kaunti ya Kiambu kũrĩa mũndũ ũmwe nĩ akuĩte thutha wa ngari yake gũkomerwo nĩ ikũmbĩ rĩa rori ĩmwe mwena wa Gĩtarũ na kũringana na maima mũtino ũyũ ũkĩhanĩka rori eteire breki na kũhambĩrĩra rũgĩka rĩrĩa nake kũrĩa nake ndereba wa ngari nyinyi ageririe kwehera no akomerwo nĩ ikũmbĩ na gũkua hau ũrĩa maima nake akĩgurara na gũtwarwo thibitarĩ marĩtwa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Charles Gĩkuga Kariuki aimaho na nĩ gũtũtarĩria ũrĩa gũkũhanaga nĩ ngatho ũranyamũkĩra kuma haha nĩ barabara-inĩ ya Gĩtarũ barabara ya kuma Naikuru ũgĩũka Nairobi na nĩho hena macamanĩrio ma barabara 4 nĩ gũkorwo atwarithia a ngari arĩa marauma mwena wa Naikuru makĩerekera Nairobi na arĩa marauma mwena wa Kabete makĩerekera Gĩkũyũ kana gũthiĩ Nairobi hena macamanĩrio ma barabara 4 na nĩho ngari ciothe kwa ihinda rĩrĩ cikoretwo cionereirio rĩrĩ waramio wa barabara ya Western Bypass kana ya kuma Westland gũthiĩ Rironi ũrathiĩ na mbere oro ũndũ ũmwe na waki wa barabara rĩeherero rĩa Western Bypass na kuoguo thikũrũkĩro rĩrĩ rĩa ngari rĩrĩ na ngari nyingĩ mũno makĩria mathaa ma rũcinĩ na mathaa ma hwainĩ na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrerĩkana atĩ turera ĩmwe nĩ korirwo ĩkĩaga breki na yakorwo ĩkĩhũra honi nĩguo yehererwo barabara na arĩa maiguire honi icio makorwo makĩehera no mũtwarithia ũmwe wa ngari nyinyi akorwo atekũigua honi icio na akorwo agĩkomerwo nĩ turera ĩyo rĩrĩa ĩringire rũgĩka na gũkorwo ikigwa na kuoguo kiroko kia muthenya wa muthi kwarikia kura muoyo wa ndereba umwe nao angi eri umwe ni urio gukuitwo ngari-ini yo nyinyi ro umwe na ndereba wa turera ino ithutha wakwa magurara na gutwarwo thibitari reke twambe tunyitanire na ikaria haha aria mauma ho mutino uyu ukihanika kama ritajitagwo Patrick Gacero ni muikari wa haha Gĩtarũ na accident ino yahanika umuthi wa ruci-ini uyu ngari ino ni breki yagire ni ekuhuriria kwiri ni ekwaratite andu na honi
na ateithio nĩ turere ĩngĩ kwarati turere ĩrĩa yuma thutha ya mũteithia yahũra honi na arĩa mauma mwena arĩa mauma mbere ya thutha wa mũndũ ũyũ mehera tondũ yende kũigua mbegũ ici icio ciuma kwambatĩtie ici icio ciothe ndanaigua njina honi ngari yoke dereva nake ageria kũmweherera aremwo kũmweherera amũkomera no rĩrĩa yagire breki yoka na ihenya inene na rĩrĩa ĩgũkaga yate breki he ngari nini yuma mbere yake na yoka ya mĩkomera nĩ mũtino uma mũnene ma nĩ tondũ ngari ĩyo nĩ yakomera ngari nini na he mũndũ ũmwe wĩ thĩiniĩ no ũrĩa maima nake nĩ ateng'erio na athiĩ thibitarĩ ngwĩhoka na njuge atĩ matereba marĩa mena marori magerie kũiga ũigĩrĩrĩki mwega tondũ haha nĩ he handũ gĩagĩra mĩtino mĩingĩ ma na nĩ handũ ngari iteaga breki koguo tũgĩe na ũmenyereri mũingĩ mahinda maya ma Christmas nĩ thengio mũno Kwa ihinda rĩrĩ atwarithia a ngari arĩa marahũthĩra barabara ĩno oro ũndũ ũmwe na mũingĩ marahoya kuongererwo kwa bambu mũikũrũko-inĩ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ manyihia thibindi cia ngari iria harũrũkĩra haha na gũtigĩrĩra atĩ na obitha trafiki nĩ moka gũtigĩrĩra atĩ hena gũthiĩ kwega kana ngari icio nĩ irahota gũkorwo igĩthiĩ na mũbango na kwanyihia mũhatĩkano thĩinĩ wa macemanĩrio ma barabara ĩno. Baada ya ngero bumps ingĩ ithathatũ kuma rũgongo ngari cirocite kwĩhingahinga mũndũ ti wendi wake agũithie ngari haha mũndũ ũcio nĩoneka pastor nĩ kwehera orio nake ndereba nĩ ageria kweherera ngari ici ndakarehe mũtino rĩu kwa bahati mbaya ngari nĩ yagwĩra gakari kau atikwenda kwa ndereba wa lori nĩ tũngĩũria thirikari ĩtũteithie ũrĩa ĩngĩhota kuma haya rũgongo yongererwo bump na nene ngari ĩyo ĩkĩhingwo kuma rũgongo yaga bureki ĩkahingĩra o rũgongo yaga bureki ĩkagwa kwa rũgongo na ndĩngĩ affect mũndũ kamuyo tukiwa barabara handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩtarũ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga waka Mwega mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ona gũtuĩka nĩ riboti yake hatũgĩtiria mohoro ma nĩngwenda gũtwara kũrĩa kanitha wa Consolata Shrine kũrĩa kwĩna igongona rĩa mitha ya kũririkana mũhũri biacara wĩ gatũ ũndũ na mũndũ ũratwo gĩtĩo gakorwo kĩama-inĩ kĩrĩa kĩetagwo gĩa andũ arĩa atĩĩku kuma kaunti-inĩ ya Murang'a ũgĩtwo Njoki Fereke tũmbe tuone nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. During his lifetime. However, to me, he's always been just Guka. I only came to learn of his accomplishments during my teenage years, where I realized that actually Guka was a serious guy and not just the fun human encyclopedia who knew the name of every hill we drove past and every town we drove through. He was the most knowledgeable man I've ever known, and it was amazing that he still remained humble. He was a hard worker who prioritized excellence in whatever he did, and he never paid attention to what others around him were up to. He taught me to be diligent and responsible, and always encouraged me to do my best in everything I did. He showed me his love for me by constantly sending me books, newspaper clippings, and WhatsApp links about farming and environmental management, which was our shared interest. I will never forget the time he took me to visit a flower farm in Thika, just because I happened to mention that I was interested in flower farming. Joseph Gilbert Kibe was a great man, and most of all, I'm proud to say that he was a great grandfather and a great friend to me. It really saddens me to think that you are gone, Guka. Processing this is extremely surreal to me. Guka is a person who I can easily say has loved and wanted the best for me and everyone around him. Not once can I name a time he has not been there or has wronged me in any way. His love for his family goes unmeasured. They say showing someone love is better done by actions rather than just words. Guka would always express his sincere love for all of us. The trips he would take us all as a family were and still are such a big highlight in my life that will never be forgotten. I've gotten to know about so many different places and things I doubt I would have ever known if it weren't for Guka. He was one of the most knowledgeable people I have ever met. Whatever the topic of discussion, Guka would always have something to input. I'm not saying he knew everything there is to know in the world, but if I came across something that he didn't know, the next time I saw him, he would have done extensive research on the subject and at times even get to know more about it than I did myself.
What will hurt most and let reality sink in is the fact that from now on at our family gatherings or on the lovely lunches we'd meet at Muthaiga Country Club or at his home in Thika, is that he will not be there. It's so hard to imagine being there and Guka is not around. Nigogona ria kuririkana Njokibe utogwenda kurari muikarigiti wa kanjo ya athuri atiku kana tongoria atiku kuma kaunti-ini ya Murang'a. Naho tugutiria mohoro maitu na njira nguhima ithaa rĩrĩa thaa ithano. Mohoro maya na njira ndaya ni wona cihanda thaa mugwanja hindi ya Inoro Mĩaraho na gakuria cumani nawe hindi iyo nigetha tukiguria bururi wa Gitinda. Tigega ritwa rĩakwa ni Njoraga wa Gĩthĩnji.